na riri no horo munene na gatheti ino yandikagwo ni kambuni ya Nation Media Group makoragwo town theinie no icabagirwo Mombasa Road ungirora karatathi ga thutha ni hari contact ciao Daily Nation irauga jatukano nene kambuni ya Ruto iguru rigie BBI ni tondu kwina ikundi ithatu kuria kwa mwana wa Ruto gikundi kimwe kirenda Ruto ri aregane na president ajie na gwika ti aregane aigino president athi na mbere na campaign ciake cia 2022 yani ya focus githurano giokite gia 2022 kiu kingi gikundi kiramwira atiriri weru nyita baru BBI kingi ya gatatu gekamwira aregana nayo reka gwira ni ya maikundi-ini icio gikundi number 1 kira kiroga Ruto page 4 gikundi kira kirera Deputy Ruto a focus na 2022 maundu maya mange atigane namo gikundi kiu gitongoretio ni Deputy Secretary General wa Jubilee wetagwo Caleb Kositani uria wonekaga tariwe mwaria wa Ruto gikundi giki ni ugukora kiri na uria wari senator wa Machakos Johnson Muthama na mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua acio mari atatu mari gikundi-ini kia kwira Ruto focus na 2022 tigana na BBI yes or no kwa jamara mwira ona woya yes or no ikwea ego kweheria maitho-ini makire oratanya 2022 ati handu ha kudirana ine wone urore oige BBI haha either yes or no utigane nayo urongorerie kire urongorerie na gitura gia gutwika president 2022 gikundi kiu kina mundu wengerere faine na ni senator wa Murang'a Irungu Kang'ata urorogwa Ruto tayari ni aigereirwo kirembeko kia no ati ni muregani haya gikundi number 2 kire na mubunge wa Edebes wetagwo Robert Pukose uri orenda Ruto a support BBI igana kwa igana tondu wona twarikia na BBI kiria gikurumirira ni andu mekwanjia guthondeka ngwataniro cia 2022 akoiga ati ni agakore na ihinda ihuthu agithondeka ngwataniro cia 2022 tondu bururi ujoroge miaka eroka kuri athanagwo na ngwataniro cia gisiasa ndungihota gituro gia president we wika riu makoiga ati kuringana nake akona kambi ya Ruto ni kugunika muno na BBI tondu haria he kunenehio ruhonge rwa wathani ni rwa executive ri twakorwo na prime minister na deputy ri ni akuhota kurehe arata inge metha-ini ni akuhota guka gwa gikuyu amwire mugo ni akamunekena athie coast ya merire kina athie kwa Nyanza merire kina na maundu ta macio miario iyo ni ra support ni mubunge wa Keio South Daniel Rono urorogwa Ruto kira arabatara hinda-ini riri ni arata aingi ria kungihotekeka na kaingi njoroge ciaca itire urata wa muthemba ucio ati toguo ni na tukoragwo haha urata witu ge siasa ni uraheke koguo akerwa atiriri BBI ni ramuhe positions to offer niguo hari na gikundi kingi gia gatatu tukugete ikundi cigana to kia mbere kiria kia gikarangerere faine gia Kang'ata to kia mbere kiria kiramwira aigino ruhe na kiria kiramwira anyite mbaru ngweciria twacigweta ciothe by the way twacigweta ciothe na ni hari na mutaramu moreto Professor Egara Kabaji ni ndimuwe kuma tene radio-ini agitara andu arauga atiriri no amenya ni iguka ni tureka referendum matiundu ta nganja arauga coalitions ni ugutaura coalitions are definitely going to be there ni guguthondekwo ngwataniro and those backing yes will immediately after the plebiscite start planning on who will be the president, the prime minister and the deputies. President, prime minister na deputies. Professor Igara Kabaji agathi na mbere na kuga forget about these things they are telling us now about that 5% of the counties. Liganirwo ni mbeca iria liganirwo ni maundu maria maratira uhoro wa 35% ire guthi county-ini. They'll go into 2022 polls knowing who will be what. Kugu mutige gutinda mukirwa ati anga uhoro wa 35% kuringana na Igara Kabaji atetia ya magakorwo mageciria kiria no gukorwo prime minister no gukorwo deputy prime minister maundu ta macio no ni hari gikundi kingi tukuriganirwo kiria kirera Ruto oige no tayari gukinyeria riu kwina county igiri icugite no county ya Baringo na county ya Nandi ona gutuika county ya Baringo speakers ni merito matikoe moimirira makure eyo tondu kwina cira igotini ria Kabarnet mubunge wetagwo Didimas Barasa aruga we egutongoria no campaign arauga ati gutire hindi MCAs mageria handu-ini ha Kenya makiria ma milioni 45 niguo haya to the page 12
atana the page wari ke page 12 nitugucoka page 8 karatathi namba 12 kararia uhoro wa barabara ino irakwo ya kuma Keno Sagana Nyeri. Barabara ino Njoroge ni thondekete itonga ni tongeti andu ungiathire kugura migunda na he mundu mwanjirite tukagura migunda ngimukararia ungiragurite mugunda barabara-ini ino mwaka wa 2016 2016 twari ona we guku twari haha eka imwe ya mugunda yendagio milioni 4.5 eka ngima koguo ni kuonania ithire ni 500,000 haya iyo ni 2016 tuoka 2018 eka imwe ya mugunda oyo yendagio 4.5 million 2016 ikiendio milioni 7 yongera na mbia cigana hakuhi double haya tukerimwo umuthi uyu ungithie kuria eka imwe ya mugunda irendio milioni 8 turio nawe haha ni koguo kuma milioni 4 nginya milioni 8 maita maya koguo kaithi kaimaga 500,000 karaima mita haya barabara ino ri irabandwo ni World Bank na iratwikania Murang'a Kirinyaga na Nyeri na ni kuria kuria tukirimaga we ni kio guku gwitu tukerwa atiriri ungenda mugunda ri migunda ni ironeka na bei ino ya milioni 8 pa eka tio ya mwisho miaka ingi 3 na iroka ukaigwa mugunda ucio ni wahura milioni kibao niguo tariu ungithie kuria Sagana town ni we Sagana town Sagana town an 8 acres no 1 acre erenda milioni 8 kwina andu magurite eka 3 macitinangitie broti 24 die icio ne broti cia kigwaki ni tondu eka 3 ri eka imwe koragwo na 8 okay cirute to ginya fara 50 by 100 cina fara hindio kari ru utegutunywo ri ni korona gabara aya na iyo iria wega no igwa mena broti 24 o broti marenda kwendi 1.5 million teka ithabu one ne biaciga 1.5 million times 8 15 times 24 times 24 yes. Okay agora ciothe eka ithatu ni andu manyitana uria ndurangwiraga andu manyitana andu atatu mathie magura eka ithatu Sagana macigura tie eka imwe maguraga atiriri ciothe maguria cia amwe milioni 24 eka imwe ni milioni 8 okay haya magura milioni 24 matinangia broti 24 to broti 24 o kamwe marendia milioni 1.5 ne biaciga times 1.5 million cio bia cigana cio kariri milioni 36 ruta iria cia kugura 24 minus 24 cigutigara 12 icio nicio bia ciria mathukuma mari andu atatu na migunda ino irathie guthie ni gutengera ni guthie ni flying off yes ni fara fara guthondekwo maundu maria thondekaga ni fara irakirika riu broti kuitirwa irathonga guthonga aya hena undu ungi uguka barabara ino ikirika ni gugwakwo mikawa nego gwakwa lodges nego gwakwa camping sites nego gwakwa petrol stations thukuru na light industries the Keno Sagana barabara ino yothe ni kilomita 84 kuma Keno nginya Sagana kuma Keno nginya Sagana ni 48 kilometers 48 rugo thie nginya Marwa iko ka 84 kuma Sagana nginya Marwa ni 36 kilometers ka ya kuyatia kuma Sagana ti haraihu akiro Karagosho kiro makagosho okinya haria farisho wa bateka gosho wa kinya Karatina uzi mara ta haraihu na andu hao gafurati wega nona waikuruka haha etagwo makutano waikuruka hau ri kamukoroko kau kanini ri he handu haukaga uigwa murao no gwitio reti handu no tana kinya Sagana handu hega muno no muno na handu rona kuraihu hangenagia muno riu ri thirikari ya Murang'a ri national government kuhitukira Murang'a County Commissioner Mohamed Bare maruga ni megwaka highway patrol base between Sagana and Murang'a neguo between Sagana and Murang'a highway patrol base yani aria mari Makeno basi barabara yo ni gukorwo na ki na borithi ciayo ni waigwa ni gwakwa fruit sheds for vendors gwakwa handu andu mariruga ma mukandia matunda githe tutikoraga andu mendagia maembe kata kiri biu andu matwendagiria makara taruo no te kwirwo ri kuma Kakuzi ri wabate nginya haria thukuru ya murata waku hetagwo atia tana Kenya Summit grill hau hothe hetagwo atia irio waituka kanari one St Michael area ori hau hothe ona akira kenene gukira nginya Murang'a na gukira Keno ni tondu ni fara-ini riu ri ni haha aria Kirinyaga twendagirio matunda marigo ni atumia
Kirinyaga maraya mana maya marigo ni haria kaha riri ni Murang'a ni barabara ya Murang'a ndahamenya ni ritwa rirora hehe watumia makiranagia bara ukona nginya ta mangihurwo ni ngari riu mutugo ucio ni ukwehera tondu meguthima kagirwo shidi nona tuthoko tu twa kando ya bara handu ngiuko karugamia kakari kana matatu ikarugama mukaima mukagura mugacoka mukaingira ngari kahora ni county government ireka ni national government iraruta wira ucio Ken hana yori munene wa Ken hana ni tukumwethetagwa wa Ngai wa Ndirangu mundu na namba ciake atuheri arauga ni mekwandika anake 400 graduates eni aria megukorwo magiaka barabara eno 400 eni megukorwo makiruta wira na experts nigetha nao magie matuike ki experts mamenye gwa kafara graduates 400 ngere ne mathomagira engineering mena bahati riu ri barabara no ikirika yothe irahuthira 14 billion ni waigua mawega mareroka namo ni gutonga barabara ni itongagia andu Kamau gatheti ratira tayari kirete new millionaires acio mathukuma milioni 12 rĩrĩa mũndũ 300 ri mbeca ni biu atumia aya itu matwendagĩria matunda makirwo shedi ri andu amakara makirwo shedi ri andu anduthi shedi bururi githe twacenjia no akura tutware hau kwendaga tucokie page 8 page ratira horo wa ona bibia ya hituka ri murigo uria tukuigirirwo korotika ni tugucoka muhuko turihe ciringi bilioni 3 na milioni 700 o mwaka ni tondu wa abunge aria meguthurwo korotika atiriri neno lekabuni retwo ni analyst at the Institute of Economic Affairs ino ni andu makoragwo makirora maundu megie tonga wa mabũrũri maraiga atiriri ati in the worst case scenario kugithuka tugia guthura atumia Kenyan will fork out 308 million milioni 300 o mweri iria iririhaga ambunge aria tukuongerera tondu ni kura include ite 47 iria tondu senate irikoragwo na ite igiri kia mundurume na kia mutumia haya gucoka kuongererwo andu a guthurwo akwamurwo igana ria 80 nigetha tuhingithie aiko atumia matiguthurwo nigetha atumia maigana nigetha gukie na 2/3 nigetha kugie na third iria itagwo gender nigetha tuigananie iturwa cia gutigakorwo kwina gender imwe kana mwena umwe wa atumia kana arume wina makiria ma andu eri hari atatu ri gugukorwo na bunge no ya bururi gukorwo na abunge 640 up from 416 iria gutuma tuongererwo milioni 300 o mweri na ona kwaga kungikorwo atumia ni meguthurwo kuringana na mara project bado no turiongege ni tukuongererwo mbeca nyingi kuringana na uria ihana na tondu ni watho urahitukio ri gutiri tungikana mbeca twiharirie kuruta ki 3.7 billion a year bururi ni uri indo ndiraiguire o muthenya kuiyagwo billion yanga cigana tutonye thiini tuthie cartoon page 16 okay katuni ino ni tukumithoma ni ngari igire cie bara ngari ici ake ciekirwo nigetha muone katuni ino mwiroreri tondu ndikwenda kwaria muno maitho ndui ni mathomaga undu niguo ngari ici number plate ciacio ni maita meri imwe retwo number plate yayo ni BBI newe gegetwo no BBI ajirie number plate tukinyete KDK ito KDB D for dog B for boy KDB nego kama KDD nego what no igu kadiri kurai KDD aya riu no akiona imwe retwo BBI na yageretwo no na cikire na andu mara makire thiini ino ya BBI nurakiona ndereba na co-driver matikoriga na mararora thutha tondu he mundu wacuhirira ino engiretwo no BBI ri ni arigithia ndikoriga tondu riri ni ekirwo hurubaru yacoka yekirwo melon muikariro ra maikarite naguo thiini wa ngari niguo wamba wandigithia na angiginya menja yacoka ndereba wayo ri ekweri ni umire guku ni umire ngari ino no imagine mwe highway ni tathika highway ndereba atige yanyu achuthiririe aigeria kiongo ngari ene yanyu ngirora nako no he undu arera ya maratwarithia ino ya BBI ya kamera atiriri mutikoni force gutwarithia ino ya mwena uyu mutikoni force you will not
I will not be forced to drive the no campaign. Ndigwetikira uguo muranjira mimi ndi wa guku no me fareri ngari cicere cie fare tiguo ni guthira athi ni reba ne umeno kire riu ri ndarenda kuma guku tondu maguru me guku na mutwe wi guku niguo ngathiti irandika niguo katunyekete atia riu ngari iyo igocokera ore nako no ni iga ni mutiko ni force mutiko lazimisha gutwarithia ria itarenda ire ndereba ne mire ngari yanju kiria mutwe kwene na maguru maria yagikinya maguta by the way no na nimehugurite thutha matingimitwarithia ngocio nao ni mambite kurugama cio ni uhoro nge wi hau ndikuona ndeto ingĩ nĩ ciĩngathĩtio no no tũthiĩ ĩno ĩngĩ ũhoro mũnene herugano hitwa twaruga tũndigũciherugano twaruga kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ na tũtigũhota gũtire gwĩthoma rĩ nĩ ũhoro wa gũcaria no kuoya ithenya rĩa mũndũ gwĩtwo Maraga nĩ hĩndĩ ithenya rĩu rĩenda kũihũrio nĩgetha kũgĩe na chief wona tũingĩra ngathĩti ya The Standard nĩ mũkũigua ndeto cia tũthiĩ ĩno ya mũico back page ya Daily Nation. The Standard ĩno ũhoro wa kĩeha mũno wa andũ arĩa mateire mbeca cia pyramid no Daily Nation karatathi ka mũico he MC ũrohirwo kana ũrateire gĩtĩ gĩake gũkũ Nairobi MC wa itũra rĩtagwo Karen MC ũyũ etagwo David Jirithia Beria ndegũkorwo arĩ mu MC wa Karen tondũ aranyitĩkanĩra na mahĩtia ma gwĩtia ihaki rĩa ciringi milioni 1 million kũrĩ mũndũ ũmwe wĩna cukuru Karen rĩu rĩ agĩtaimwo akĩreherwo mbeca treated mbeca imakĩtwo akĩneo na akĩoya rĩ ya andũ a EACC hau na rĩu menye kũringana na watho wa Kenya ngwĩraga mũndũ criminal nĩ mũndũ wohetwo makĩria ya mĩeri igana 6 ũkohetwo makĩria ya mĩeri 6 in a court of law we ndwagire kũrũgama gĩturwa gĩothe kĩa ũtongoria rĩu no aigua rĩu nĩ arakĩrio nĩ jaji rĩu gĩtĩ kĩa Karen MCA weherere tondũ nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ mĩaka 3 MCA wa Karen rĩu andũ a Karen wini wa Karen no ngeje wa Karen rĩu nĩ kũrĩha faini nĩ arĩu arĩhe faini no rĩu rĩ Mr Nzioki ũrĩa nĩ judge senior principal magistrate aramwĩrire atĩrĩrĩ rĩu arĩrie the convict no menya rĩu wĩ muohwo rĩu wĩ mabuthu ona warĩha mbeca ici because you are a state officer no gũthiĩ thĩinĩ Asha under the Anti-Corruption Economic Crimes Act he is required to relinquish his office ona arĩha fine rĩ gĩturwa ndũngĩthiĩ rĩngĩ tondũ nĩ wohwo na agambia icio nĩguo kuohwo mũndũ angĩaga fine nĩguo hagwo na ona arĩha rĩ wabici ya mũingĩ ehere noguo niguo gũkwenda na tiguo gũkwenda niguo watho ugĩte ũngĩohwo makĩria ya mĩeri ĩyo 6 kehera no nĩ ahetwo mweke wa rĩrĩ wa ku appeal gũcokia cira riko nĩ arĩtwo no ũcokie cira riko no kwa ihinda rĩrĩ David Beria MC wa Karen ndwagĩrĩire kũroka wabici ya mũingĩ kwanja utacoketie cira riko wacokia cira riko kwanja weka atĩ ũgũthiĩ ũguo gwagĩtuĩka oitha oho mĩaka 3 kana ũrĩhe faini ya mbeca icio werwo ũrĩhe ĩyo nĩ by election ĩngĩ he ũndũ ndona hau page ĩno ũrĩkũ nĩ kũrekereirwo grimiti gatagatĩ ka Kenya na Ngeretha atĩ Ngeretha nĩ kũrehe indo ciayo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mĩaka 25 itekũrĩha igoti ambunge nĩ mararegire tũko tũkĩrora na ndaririkanio harĩa tũrerwo hendagio marigũ marĩa meragwo mau mana na gĩbaũ nĩ getagwo kaharati nĩ ndĩhoe wega mũno basi ti mwena ũcio ni mwena ũyũ wa Farena Kirinyaga basi ni harĩa kĩa Ngwaci ni harĩa kĩa Ngwaci he hangĩ rĩrĩ he hangĩ ũtanakinya rĩrĩ Kangoco okay he hausaga na hauka kĩrĩho nĩgetha ũikũrũke wambate Kangoco atumia mendagia ndikane he wĩtagwo kĩa Ngwaci then woima huhire nĩ wĩ huhi nĩ ha no konde hoye no ndiritwa ria ho ne huhi nona wauma Keno ikũrũka tuthiĩ tu na pareo Keno githĩ ndũkinya nona handũ hetagwo huhi rĩu mwana no etika kuzi mũtitũ ũrĩa wao tuthiĩ tu Makũyũ kĩhĩtũka Makũyũ tuthiĩ tu nigatha one kabiti handũ hendagio hau nĩho ndĩrarĩrĩria kũrega hau kabiti ndĩathiĩte hau ira kwa mũthuri gũtũka mande wa Kioi na nderwo nginya nĩ chia leader wa kĩama kĩa aini harĩa Homeland ndigĩrĩre nginya Kamau nĩ athiĩ ho ũthiĩ ho mageithie nĩ makwendete mũno nĩ ngũthiĩ kuona ngathiĩ na ndũmera ngathiĩ na kĩ team
protocol thengi muno andå nä makena tå gä cokereria tå kå må The Standard kä ha kä nene må no kå rä andå arä a matä ire mbia ciao cia pyramid kabisa.